Ciumia ithatu hituku thiini wa tabarĩra ĩno nĩtwĩrĩga gũcemania na amwe a athaki a mathako matiganĩte ta mahenya, mũbira wa magũrũ na ngundi, o hamwe na arũgamĩrĩri na coaches arĩa moete mweke wa kũingĩra kĩrathi gĩa gũthoma ũrĩa mangĩgacĩrithia mũtũrĩre wao kumanagia na kĩrĩa monaga iharo-inĩ, kĩrathi kĩrĩa gĩtabanagio nĩ University ya Laikipia. Tondu kaguru karime gatihana ke muhu kumanagia na kĩo na wĩrutĩri wao, rĩu kĩrathi gĩkĩ nĩkĩrĩkĩtie mathomo mao na magatugwo na certificates iria na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ iramahe mweke wa gũthiĩ ngathĩ ĩngĩ na gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ, ona kana kwandandũra ũgĩ ũrĩa marĩkĩtie kũiyũkia kumanagia na mathomo marĩa makoretwo magĩthoma ta ũigithia, ũramati mwega wa kĩgĩna kĩrĩa megwatagĩra kumanagia na mathako maya, o hamwe na njĩra cia kũgacĩrithia mĩrĩre mĩega. Arutwo aya matinahitha gĩkeno kĩao kumanagia na ũgĩ ũrĩa maremathĩire kĩrathi-inĩ gĩkĩ, na ũguo makagathĩrĩria University ĩno ya Laikipia nĩ kũmeciria na njĩra ya mwanya, gũkũ amwe ao magĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa maramakenirie mũno kĩrathi-inĩ gĩkĩ, na oho kuonania nyota ya gũthiĩ na mbere. Platform that you have given us si kitu tunachukulia for granted, ni kitu kubwa sana, especially kwa sisi. Najua wakati limaketiwa haikutugusa sana indoor games sababu it didn't reach us on time, but nashukuru mimi nimepata opportunity na nimekuwa huko. People have even a lot of money, but we don't know how to utilize the small we have. Tunagojea we get 10 millions ndio we build an Olympia, and that is kwa wengine we shall never get that money at one hand. Oho nĩ maheanĩte mendekithia mao kũrĩ University ĩno nĩguo kũhota gũkinyĩra athaki na arũgamĩrĩri a mathako aingĩ matiganĩte o ta ũrĩa kwahoteka, ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mũtũrĩre wao, kuona atĩ thengia ya ngumo na rĩtwa inene marĩ na mabataro mao kĩũmbe, na ũguo no nginya maikie maitho mao na kabere nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wao wa rũciũ, na kuona atĩ ũgĩ wa mũndũ ũmwe ndũrĩmaga. Ũmwe wa arutani arĩa marakuruhanĩtio kĩrathi-inĩ gĩkĩ agatarĩria kĩrĩa gĩatũmire University ĩno kwambĩrĩria mathomo maya, na oho agathathaũra mamwe ma marĩa makoretwo magĩthoma. Tunaamini ya kwamba wakati mtu anasoma, every experience ya masomo we are supposed to build on it. Ni lazima tuongezee kitu fulani ambacho kitakufikisha katika hiyo level nyingine. Akiaria kahindi-inĩ kau, munini wa Vice Chancellor wa University no Professor Wanjiku Ciuri, ũrĩa nowe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa mathomo na ũthuthuria kana research, agatarĩria mathomo maya ma sport science mambĩrĩirio nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩkoretwo ho kwa mĩaka mĩingĩ, kuona atĩ thengia ya athaki aya makĩria ateng'eri kwĩmathĩra ngumo nene na kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca, aingĩ ao marigagĩrĩria gũikara mũtũrĩre wa kũiguĩrwo tha kumanagia na kũremwo nĩ kuonjorithia kĩgĩna gĩkĩ. We are going to still work on what you can do, because not everybody needs to come to the university. There are some skills courses like the massage, the nutrition that we can still do under the university, but in a more practical way that the deliverable is the product. Athaki aya rĩu nĩ matugĩtwo na wĩra wao mũnene rĩu nĩ kuonjorithia na gũtambia injiri njega ya ũgĩ ũrĩa mahotete kwĩgwatĩra. Handũ-inĩ ha tabarĩra ya kũmbũra mbĩri kuma University-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.